Gucokereria kwa mirurumire ya matinga mabarabara-ini maria waki wa mora kwamite matura-ini ni kimwe gia itumi iria atongoria aria manyitaga thirikari mbaru kaunti-ini ya Nyeri marauga ugakorwo uri wira wa president hindi ya kumatha itena ria keri ria wathani kurumira wirutiri wake gutigira tabarira iria ciambiriirio guku ni ciarikiririo. Ojo itu ni ukugacira tondu riri wakone kuta customer tairuta hega tukua customer kuma na gukienda kurera mia agikirirwo gicoke gikinya no riu wakinya na andu ngota ukinya customer na ukurugongo tondu kwina thina bado ni watu amukinyagia haramia kinyite tugatigira hau tari mbura yambiririo guo ngari ici guti handu irahota guthie ciothe irararaga guku mitaro na riu ni tukenete muno ni tondu riu ni turekirwo rami mwena uyu na riu ni tuguteitheka ningi muno ni gukorwo customer ni ikoire nyingi na ningi ona mbeca iria turarihagia nyingi ni gukorwo kidogo niguo uge uri orekereirio ni ambunge Njoroge wa Wainaina wa Kieni, Wambugu wa Wainaina wa Othaya na seneta wa Nyeri wa Home wa Matinga hindi ya uthurimi wa waki wa barabara ya kilomita 65 kuma muthito-ini wa Tagwa gutuikania Kabaru nginya itura ria Munyu Kieni ya irathiro. Thiini wa Nyeri County twina barabara makiria kilomita 500 na kindu ire ciakoretwo ire programu-ini ciothe ni ciambiriirie ire itambirie ni gukorwo ikiambiriria ni twita kurecord ni gukorwo ikiambiriria next week tondu contractor ni ararihirwo twarikia milestone ino tuko tugika kilomita 20+17 icio igukora ire 37 out of 65, so that is a good progress. We are optimistic, yani twina kirigiriro kiri iguru muno ati wira ucio ni uguthie uria ubangiirwo ni thirikari. Thengia ici ciĩgiĩ waki wa mabarabara kwambĩrĩria kũrehwo kwa macini iria irabatarania thibitarĩ-inĩ wa Mwai Kibaki thutha waguo kwambatĩrio ngathĩ gwakwo kwa iharo cia Rũrĩng'ũ na Othaya ũndũ ũmwe na thoko cia kĩrĩu matũra-inĩ matiganĩte nĩ imwe cia tabarĩra marauga ithiĩte na mbere gũkinyanĩrio ona thengia wa mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo akiuga gĩtaro gĩkĩ nĩ gĩtirike. Uthio thani gũkora matinga uthie kamathana nĩ gũkora matinga na nĩ kũndũ wothe mautukia nĩ kũrakwo na to mautukia gũthiĩ kũrakwo irakwo Kenya ng'ima uguo ni tukwenda mundu akiaria akaragia ma ni gucokereria kwa waki wa tabarĩra ta ici atongoria aria manyitaga thirikari mbaru marorete iguru kugeria kuororohia ngoro cia muingi wa gĩtaro kĩa gatagati uria ũraingĩrĩtie kinyiria kuri thirikari ya President William Ruto. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mbaria, Kabaru, Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.